anybody who cares to listen, and if people have to take the House seriously, that message is now loud and clear. Orere mendekithia magucenjia watho rungu wa riboti ya BBI iracirirwo ni mbunge ya bururi. Ambunge ni mehitite kuithia riboti ino agikorwo thirikari kugerera ministry ya kigina ndikurekereria mathiri ma kigina gia NGCDF kuri ambunge ma mwaka wa kigina wa 2019-2020. There's no need for shouting. You are okay. You are within your right. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi arare na ihinda iritu ria kuiguithia bunge ndigatukanie maundu ndereti-ini ya gucirĩrĩra na guikiria kura mendekithia magucenjia watho riboti-ini ya BBI. Ambunge makiuga makoretwo makiigwo nduma-ini iguru rĩgiĩ kĩrĩa kĩgirĩtie mamũkĩre kĩgĩna gĩkĩ na ĩndĩ marathing'ĩrĩrio mahĩtũkie mendekithia marĩa marongoreirie kuongerera mbeca kũrĩ thirikari cia county. Honour members who are on your feet, can you sit? I understand fully. My plea to you is, let's not take precipitate action. Honour members, I hear you. Na mururumo umwe ya bunge ya maugite yurage kiaga matigwetekera kuhinyiririo na kiria marenda no giikaro na kamiti ya kigina gucirĩrĩra na guikirio mbeca cia NGCDF wa muira mecuranitie kuhitukia kana kuregana na BBI. It is between us and the people that we represent. And our asking for NGCDF funds, we are not asking for a favor from Ukur Yatani or anybody. When will we ever catch up and clear that? So let them give all the members with arrears who have no problems their money. Ambunge aya marauga ũtungata wa mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũrũgamĩte kumana na wagi wa kĩgĩna gĩkĩ icigo-inĩ nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũmakuithĩtie mũrigo wa gũtebeba wĩra-inĩ maitho-inĩ ma Akenya kuona ona tabarĩra imwe nĩ irũgamĩte. It would be advisable that we put on hold the vote, but then give the National Treasury a maximum of, say, 7 days to release the funds to the CDF board, and then we come back to take the vote. We were ready to vote, and we are still ready to vote. But we do also want to hear the advice or to kind of consider the proposals on the floor, because it could be a win-win. I hear this day, we are in the era of win-win situation. Uiguano uyu ukinyanĩirwo ni atongoria a mĩahũ yothe mateanĩire mĩrũgamo ya ũteti na kuga thirĩ wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũhĩnga ũmwe wa gũkinyanĩria mendekithia ma gũcenjia watho rungu wa riboti ya BBI. We can sort out this issue of CDF, we can agree on a way forward, then we bring this bill, we vote on it, and we will pass unanimously, all of us, Mr. Speaker. And if it is possible to defer voting, Honorable Speaker, at this particular time, we defer voting and we have time for people to ventilate a little bit. Bunge ya bururi ithiĩte ihumo ria thikũ 12 na marauga no ũrugarĩ wa mbeca cia kĩgĩna kĩa NGCDF igatũma magĩe na mayũ ma gũcirĩra riboti ĩno wona macokereria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.